Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya kaunti iria ũtonga wacio ũthingithĩtio na njĩra nene kuuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa covid-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari ya kaunti ĩno ĩnyihanyihie kigina kĩa mbanjeti ya uthii wa nambere mwaka-ini ũyũ wa kigina kuuma ciringi mbirioni 5.3 nginya mbirioni 4.8 niguo gũteithĩrĩria kaunti ĩno kuhitana na kĩng'ũki gĩkĩ. Kama mnavyojua kwa uchumi wetu vile ulivyokwenda ni kuwa tunataraji kujitie, maana tunataraji kupigana na kuhakikisha kuwa tumeweza kuifikisha hino budget, kwa sababu kama unavyojua kuwa budget ni kitu, ni makadirio. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kigina bunge-inĩ ya kaunti ĩno Mohamed Katimi, itacokia rĩrĩ nĩ igũtha inene harĩ ũthii wa nambere wa gĩcigo gĩkĩ, amu kĩgĩna kĩu gĩkũhũthĩka kũrĩkia tabarira iria ciambĩtio no ĩndĩ ti kwambĩka ingĩ njerũ. Tumekwenda sambamba na Vision 2030 ambapo tumetilia mkazo kwenda na 4 agenda ambayo ni ya national government. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ, Thirikari ya kaunti ĩno itanyite kuhũthĩra muigana wa ciringi mbirioni 14.6 iria itanyitwo kuma kũrĩ ũngania wa magoti hamwe na ũteithio kuma kũrĩ honge itiganĩte. Tutafanya uwezo vile tutakavyoweza kuweza kukusanya pesa za local collection yetu, na pia kwa pesa zile zitakazokuja kutoka kwa national government. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.